We mwega mwiroreri wa Murori TV ngunyite ugeni o guku ringi ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithuĩ na gũtuĩka ũmwe witũ gũkũ kwa Murori TV. Ũmũthĩ nguharĩrĩirie interview ĩmwe ya nguvu mũno tondũ nĩ ya mũirĩtu ũmwe ũkoretwo akĩrumwo mũno kũrĩa mwena wa online kũrĩa mitandao-inĩ either ya YouTube kana na Facebook nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩruta akarumirwo wĩra-inĩ wake. Na ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ ũndũ kũrĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na igongona inene mũno rĩa thayũ kũrĩa mwena wa Ndumberi ira mũthenya wa Sunday mweri 12 na mũndũ gwĩtwo Waruinu kana the Celeb mwenyewe ũrĩa owe nĩ mũtangathi kũrĩa gwa KDM nĩ akoretwo nĩ ũndũ wa ithenya rĩrĩa ararutaga harĩa arĩa gũkorwo arĩ ta floor manager nĩ arakorirwo akĩrumwo mũno njuge akĩrumwo mũno nĩ andũ a online na mũndũ gwĩtwo Hinga ũrĩa mũkĩmũĩ Mwihaki Hinga nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra mũno aini na arĩa me ministry-inĩ mũno agakorwo akĩaria ndeto ciao kana kũmanĩka ũcio hihi nĩguo wĩra wake. Nĩ aratuĩkire wa kuuga atĩrĩrĩ we ararĩ igongona-inĩ rĩrĩa na ndanabangwo wega nĩ Waruinu. Rĩu tũkĩmenya atĩrĩrĩ Mwihaki nĩ arakĩmenya nĩ arabangirwo ũguo nĩkĩ Waruinu hihi Waruinu nĩ aramũmenya. Arĩa angĩ nĩ makoretwo makiuga Waruinu hihi nĩwe Hinga tũkĩmenya kana Waruinu nĩwe Hinga kana no before tũkinyĩte hau gũkũ kwa Murori twĩna kĩndũ gĩtwo Murori Properties harĩa tũrĩ gwĩkagĩra uchunguzi kana ũthuthuria mũkinyanĩru nĩgetha we nja wa bũrũri kana we ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wakorwo atĩ nĩ wegwatĩra property ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra kana nĩ ng'ũndũ kana nĩ broti kana nĩ kĩ tũgagwĩkĩra ũthuthuria mũiganu nĩgetha mbeca citũ itige kũingĩra mĩhuko ya tũrĩa nĩme na mbeca citũ itige kũnyua maĩ nĩgetha atĩ we ũgĩthiĩ kũigĩrĩra nĩ wĩkĩtwo uchunguzi wa kũigana. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marĩ kũrĩa nja wa bũrũri na no mende gũkorwo makĩgwatĩra nyũmba kana ng'ũndũ gũkũ Nairobi Kenya na matirĩ na ũhoti angĩ manakonwo nginya nĩ andũ ao no rĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ gũkũ kwa Murori no tũgũchunguzĩre ithuĩ ndũgatũtũmĩre mbeca tũgũchunguzĩre ũtũme andũ anyu moke nao magũchunguzĩre kana ũtũme mũndũ ũrĩa wĩhokete ona ndũgatũmĩre andũ anyu mbeca o we wĩ kũu wĩrĩhĩre property yaku na wĩgwatĩre indo kĩrĩa gĩothe ũrenda. Ithuĩ twĩhokere tu o gũgũthuthuria na tũtigũkũrĩhia gũgũthuthuria tũgũthuthuria na rĩu ngwĩra atĩrĩrĩ harĩa Thika Road twĩna 3-bedroom apartment na 3-bedroom apartment ici citirathiĩ goro mũno na itirĩ haraihu na Thika Road highway super highway tondũ ĩrĩ o hau row ya kerĩ o hau hakuhĩ kũrigania na Safari Park Hotel ĩrĩ o hau row ya kerĩ less than 100 meters kuma main road na less than 300 meters kuma Safari Park Hotel. Nyũmba ici nĩ ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu tondũ nyũmba ici nĩ thaka mũno makĩria na nyũmba ici itirĩ na goro angĩkorwo nĩ wĩriragĩria hihi gwaka hakuhĩ na Nairobi na mĩgũnda thaa ici tondũ ndakĩgũrĩka hau no ũkĩdecide ngũkĩgũra apartment ya 3-bedroom ĩikarage hau kana ngĩikarage hau na family yakwa kana ndakiuma kũrĩa ngakiuma ngoka gũikara hau. Nyũmba ĩno no wĩgũrire no mĩkomborithagie kwĩheage over 100k kana 100,000 o mũico wa mweri handũ ha gũikara na mbeca ciaku mũhuko. Nyũmba ĩno no ũmĩgũre. Nyũmba ĩno ĩhana atĩrĩrĩ ĩna spacious living room balcony ina dining area ya bata mũno ina 3-bedroom master and suite nĩ 3-bedroom master and suite spacious kitchen and laundry unit kũhũrĩra nguo handũ wĩna space njega piũ handũ kũiga nginya macini yaku ya kũhũra nguo. Amenities iria ciĩ nyũmba-inĩ ĩno nĩ atĩrĩrĩ ndirica ciake nĩ nene mũno thaka wega piũ atĩ ũngĩenda karĩera kega no kũhingũra na wĩikare kũu thĩinĩ ũrelaxĩte wega. Ample parking nene biũ enda gũpark ngari ona igĩrĩ ciĩkuo nĩ nyingĩ mũno. Maĩ to makanjũ kwĩna nginya maĩ ma borehole koguo ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩna thĩna wa maĩ. Solar and hot water system nĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. High speed elevators nĩ ũndũ nyũmba ĩyo ĩna ngoroba ta 4-3 ũguo nawe mũgekĩrĩrwo elevator nĩgetha ũgatiga angĩkorwo wĩna mathĩna ma kwambata stairs no ũkĩambate na elevator ũgagĩkinya na ihenya. Oho ĩna rũgiri rwa waya kana rwa thitima razor wire perimeter wall and manned gate ĩkoragwo na watchman on a daily basis. Ngwĩra atĩrĩrĩ nyũmba ici oho cina CCTV cameras iria ciĩkĩrĩtwo kũu nĩ ũndũ wa security yaku. Na oho ngwĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ĩna nginya mwena wa gym na kũrĩa igũrũ
kundu gwakitwo wega atä rä rä a angäkorwo wä na ageni kana å kä enda kå hold meeting ciaku rä ta tå birthday party rä wä kå ndå å ngä kä ra kå rä a igå rå koguo ndå rabatara gå thiä gå tinda å kä haya kå ndå gwa gwä kä ra maå ndå ta macio na kå nja ngwä re nyå mba ici nä irä kä te nginya gwakwa ti gå kwä ra tå rakwä ra gwakwa igakwo nä irä kä te gwakwo na nä maretä kä ra nginya mortgage koguo å ngä kä igua wä na å hoti rä nyå citå irarä njä ra kuma 9 million shillings hå ra thimå ä yo ya må rå ri tuma må ndå waku oke tå muonie nyå wa decide nä å kå gå ra rä å twä re må rå ri we are interested kå gå ra nyå ä yo tå kuonithanie nene nyå wä rä hä re nyå yaku na wä gwatä re na wanjie gwä thå kå mä ra mbeca ciaku nayo å rä o nja wa bå rå ri kana wanjie kå mä ingä ra na kå mä ikara o å rä o kuu å kä rä haga o kahora nä å ndå å cio tå hå rä re namba citå cia thimå nä cicio ci hau thä na nä tå gå korwo tå gå caria oho å gä korwo wä na nyå mba ä ngä å renda rä kana kä ndå kä ngä ngå ndå å renda tå kå rorere rä nä tå rä ciä kagä ra haha må rå ri koguo itikira gå subscribe channel-inä itå na wä tä kä re oho kå hutia kakengere kau nä getha rä a twekä ra rä ũgakorwo å kä onaga properties iria irendio na iria twä kä te å thuthuria ndå gatuä ke wa kå he mbeca ciaku tå rä a nä me å tå re wä inaga nä wakonirwo tå gwä kä re å thuthuria nawe å thiä na mbere nawe å thiä na mbere na gå tå support nä å ndå cio kuma kwa Mũrũri TV reke tå nyitanä re na Celeb mwenyewe må ndå gwä two Waruinu atå he rå gano rwake karibu sana. Yes, thegio o tũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Celeb mwenyewe na nĩwe ũyũ wĩ haha. Celeb kabisa, ũhoro waku? mwega biũ. Nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri wa Mũrũri ũmwĩre we wĩ ũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ na tũthiĩ na mbere kuma hau. Yes, niĩ njĩtagwo Celeb Waruinu aka Celeb na ndutaga wĩra kũrĩa gwa KDM Kenya Diaspora Media kũu nĩkuo ngoragwo ndĩ mũtangathi kũu na ngagĩkenera ngeni tondũ wa ũguo. Yes. Ũkoretwo ũrĩ ũtangathi-inĩ kwa mĩaka igana? Ndĩ mũikarangu tondũ reke tuge kuma ona mbere ya corona tuge kuma 2018 koguo kuma 2018 ukoretwo kuma 2018 ukoretwo mutangathi ukoretwo ndi mutangathi both TV kana radio both TV na radio koguo nĩ ukoretwo wĩ gathabarĩ-inĩ apart from ukorwo mutangathi rĩ nĩ njũĩ wĩ mũini nĩ atĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga? Nĩ nyinaga na nĩ hũraga biacara nĩ ngĩtagwo kũndũ rĩngĩ ngeka advertisement maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Wow, rĩu tũgĩthiĩ na mbere ũguo rĩ we ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo mwena wa Mũrang'a. Mwena wa Mũrang'a? Yes. Mũrang'a Kangema na kũu ũguo kũu nĩkuo gwitũ. Andũ a Mũrang'a anga nĩ mwĩtũmaga mũno ndiũĩ kana nĩ irĩma? Ithuĩ wĩra witũ nĩ gwĩtũma tondũ rĩrĩa twerirwo tũke Nairobi rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa tũgĩtuaga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa metagwo breadwinners so lazima tujitume. Wĩra waka lazima tujue no nginya twĩtũme wĩra-inĩ ũcio tondũ tũimire gĩcagi kũndũ kwĩna thĩna mũno mũndũ gwĩtwo Jeff na tũtireretwo na njĩra hũthũ tũreretwo na njĩra ya ũritũ na gũthomithio na maũndũ mangĩ maingĩ mũno na koguo aciari aitũ nĩ matũrehirie na mathĩna mũno koguo rĩrĩa tũkire Nairobi twamĩkire twoka Nairobi kũruta wĩra. Yes. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩgũcaria gwa kahinda nĩ ũndũ wa maũndũ ndĩrakorwo ngĩona online tondũ gwĩkĩrĩra kĩyo gwaku nĩ kũrehete maũndũ maingĩ mũno online. Nĩ challenge ĩrĩkũ ĩmwe ũkoretwo ũkĩgerera mũno harĩ ũtangathi? Wa mbere challenge ĩrĩa ngeragĩra kuma tangathi mũndũ ũgĩtwo ũrĩa tiga nĩ thaa ici tũgĩkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma mawĩra ma ũtangathi nĩgetha tũke ũtangathi tũtiathomete tũtirĩ handũ twathĩte cukuru no thaa ici nĩ tũrĩthiĩte tũkĩongagĩrĩra gĩthomo gitũ kĩa ũtangathi na koguo nĩ kĩheo. Niĩ gũtangatha gwakwa rĩ ndanjirie gũtangatha nĩ kĩheo na koguo rĩrĩa ũkũigua hena mũndũ ũraria tũmaũndũ tũtiganĩte ona nginya akaria maũndũ ma mũndũ na ndamũĩ rĩ ona rĩngĩ akĩmuonete online ĩyo kana rĩngĩ ona akĩmuonete agĩtangatha rĩ nĩ ũkũrigwo mũndũ ũcio araria atĩa na ndoĩ background ya mũndũ. Koguo niĩ gũka ũtangathi-inĩ rĩ ndokire ũtangathi tondũ wa gũcukumwo nĩ kĩheo na koguo ndanjire oro ũguo. And by the way I'm a founder, the founder wa Mũgambo FM. I'm the founder there. Ndanjĩtie gũtangatha na ndimũ niĩ ndathire ngĩkora mũndũ gwĩtwo Gathii ngĩmwĩra Gathii nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka na ndaigua kĩheo kĩu gĩkĩndicukuma tondũ ndathiaga live na thimũ ndatumĩkĩte matawas ena thimũ ndĩrateire juzi thimũ ĩyo ndagũrĩirwo nĩ mbũndũ
thutha wa kuona kiheo giakwa kinjate nao urenda thimu ya biacara ngimwe ni ndienda thimu ingihota gutangatha gwikaga utangathi ndu ndigwa kiundu giki keni sukuma muno so ngigurirwo thimu ni mundu ni tondu wa kiheo giake kia utangathi koguo ri ndionaga thabari thiete mundu gwitwo Jeff nigetha ngoro nginyite haha na koguo ni ugikora ona riria urathoma comment ugakora si nyamu ira gucokia thi at the end of the day ri to ni uramenyaga kuria Ngai akurutite na ni uramenya uria urikaga ri you have to do it yes riu ngirora comment ni ri ni tuthiagite na nyuma event na sana ma gospel ringi warikia kuina ri ringi gukorwo ringi ni ukagira ringi kuhe support aini wenzako no ringi ukona wathi wekira wa upload video taruta gukwa mururi ri wekira video upload ukonaga haria comment section ini ri kuri andu marauga I love Waruinu with her energy arengi makauga I hate Waruinu anakuanga na mehemehe mambo mingi lakini maundu macio ti maundu ma gutuma Waruinu celeb acoke thi ti maundu ma gutuma Waruinu celeb athie kuria athiaga ungiciria andu aria makoragwo magitwo kuhura mubira ri andu acio makoragwo mari timu cihanaine no andu ri makoragwo na goal makoragwo macetete goal so Waruinu celeb ni akoragwo setete goal ya kuria arathi so kwaria gwaku kwaria comment uru kana gwika maundu maria mangi oru I mean kana kugora ni hena undu ndireka we utapositionetwo gwika undu ucio koguo tingigiria Waruinu celeb ahure mubira athake mubira aingirie ngoru kuria atumitwo aingirie that is one second nigetha thie magongona macio ri Waruinu celeb ni ubatie gwiciria atiriri akoragwo etitwo Waruinu celeb ahuragirwo thimu akirwo Waruinu ngwenda ugatuika igongona manager wa igongona riakwa kana ni Jeff ni bangaga magongona na magongona maria maingi uonaga githi ona taru ona nere igongona riake ni kuhurira thimu kanjira ndirenda wikiona nona so mimi si ati na ukiniona hapo na kuanga tu hapo hivyo tu ati ni Waruinu tu ati sasa juu umecomment kwa Karangu ama kwa mtu mwingine ati Waruinu ni etumaga muno kayonekaga that is none of my business I don't care ndikiaga maundu macio muno no ngiaga uria ndireka I always care uria ndireka to ni njui atiriri Waruinu charity celebrity kwina andu mamwendete kuna watu wanampenda so wewe utaenda hapo utaanza kuongea matope ama kuni hate kiu tikigiria gia charity Waruinu celeb athie kuria athiaga tikigiria gia charity Waruinu celeb age gwika uria aheirwo ni mwene igongona age kuruta wira uria eteirwo so mimi kitu ya kwanza na heshimu tu kazi yangu so hata nikiona comment hiyo si kitu ya kuni pull down siwezi kuwa nini but sometimes tamodo no kuri hinde gukinya handu njoke nyumba nyeje gwiciria tiri kwani nilifanya nini ngaje gucokera video na live iria cikiuma ho ngaje guthi gwiciria tiri kai ndikire atia kai kinya ngahurira I have my friend ogwitwo Miriri is my friend na niwonaga nginya ona kwina hindi ugukora ni post ngathi ngakora Miri ngamwira ati ni no nyende undare kana kwina undu njikire muru ukakora mundu cio arakora ati Charity can you just do what you always do because undu cio ureka niguo uguo ureka niguo we best you are best to do that ni ndingihota so unapata Miri ni anyumagiriria akakora njira atiriri Waruinu you just do it andu ta neri ni andu akuhe kuni encourage thie na mbe na gwika uguo ndikaga tondu manjitaga njike uguo because mangita mundu ungi haria ndangihota ni hekuhingicana so I always riria makunjite moyo atiriri Waruinu ni from manager koguo in short andu aya magigwita ri ni makoragwo monete taru ni koretwo event ni koretwo irumaniririo go kwari na ya Magici na nyambe go recommend hiria Magici ndo ni ukiruta wira mwega muno tondu naga ukinyitirira nguo haria thutha mahua kila kitu no ru gakora atiriri andu cio koguo mari event ni ya Magici na makiona Waruinu haria kurugamite hatinagwa hau mahega muno koguo nani hindi yakwa no nyende arugamire ithenya riu no kuri andu haria nja mati understandaga atiriri understandaga ngohetwo wira so from today morali witu ugikanyona igongona-ini kwi kundu njitagwo ngathi ngaikara thi nimeitwa tu niende tu ni perform naenda nafanya juzi nilienda
hapa kutoka Maimahio ndetĩtwo igongona rĩa ũngĩthi Facebook yakwa nĩ ũgũkora nĩ ndetĩtwo igongona rĩa MC Udhoni-inĩ. Ni kuitwa nimeitwa niende ni MC au watu kuna kitu wameona naweza fanya. Ndathire MC Udhoni. So onacio majitaga majitaga tondu ni moe kiria ingika ndi perfect nakio. Yes. Gwire ndingĩtwo kwĩna mũndũ ũyũ atĩrĩ angĩthiĩte tarĩu haha kũngĩtuĩka kwĩna mũndũ ũrendekana athiĩ arĩme haha tondũ nĩ haha kũrĩmwo nĩoĩ no ngorwo itarĩ perfect ĩra kũrĩma, lakini kuna mtu anaweza ita for example tuseme Wainaina akuje afanye hiyo kazi atakuwa perfect. For example Wainaina etagwo Wainaina nĩ tumuona magongona-inĩ maingĩ Wainaina etagwo endie maĩ akuwe maĩ ũguo athiĩ thiũrũrũkie akĩendagia. Hiyo ndio grace yake. Hau ndio grace yake. Hiyo grace yake imefukisha hapo. Waruinu anaitwa Afro Manage events. Kana bange event from scratch nginya rĩkinyanĩrio ngũrĩkinyanĩire. Kwĩhĩndĩ ngũrie tiriri magongona-inĩ macio rĩ kwĩhĩndĩ no kinyaga handũ rĩngĩ wakoraga MC rĩngĩ mũtiratwarana kũringana na ũrĩa as a floor manager ũrĩa ũrenda kũmĩbanga mũtira. Yes, nĩ gũkinyaga hĩndĩ ĩyo ũgakora atĩrĩrĩ were ũhetwo ukorwo direct MC. Everything that MC will do niwe ũrabanga. Kiria MC agwĩka niwe ũrabanga. Kiria kũgweta harĩa niwe ũramwĩra. So nĩ gũkinyaga handũ mũgakorwo mũtirĩ in terms. Hena handũ ndetĩrwo ndigũtinda ngĩgweta mũndũ ũcio. Unapata unamwambia hivi anafanya vitu zake. So una feel now mwene at the end of the day nĩ niĩ gwĩta. Na no menye igongona rĩakwa rĩtinathiĩ wega 1 2 3 unapata pressure. So gũtirĩ maũndũ mathiaga ũguo anyway. Na ngwĩra ũndũ ũmwe nĩ ngenete mũno hako handũ mangenetie nĩ ma MC rate rĩrĩa tũkoretwo nao MC ta Karango, MC ta Mũbĩa tondũ rĩngĩ no mũĩ coordinate so well now wega piũ nginya makora atĩrĩrĩ despite ũrĩa andũ marauga online nĩ maragũthikĩrĩria na nĩ maraheshimu gĩtĩkĩrio hetwo harĩ events. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ events nĩ irehaga. Yes, guy. Event ni irehaga. Mundu gwĩtwo Jeff. Unaona sasa mimi hata huwa sometimes ni huwa nashangaa but kuna watu pia wananipenda na wana understand what I always do. Ona comment icio gĩcithoma ni ũkoraga atĩrĩrĩ kwĩna andũ ma understand Waru niwe wĩra. Unaona? Unaona Waru akuite kakato ni ũguo kambia. Unajua charity yako kazi. Kuna watu wanajua niko kazi huko. At the end of the day ngoinũka na mbia. Na wewe ona we nĩ ũbatiĩ kũbiciciria atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe ngoro gĩtuĩka violent. You are the lead. We ũngĩigwo position ĩyo njigĩtwo thaa ici ũkore kwĩna mũndũ ũrakũruma ũngĩigua atĩa? Ask yourself kana ũkeĩkĩra kĩratũ-inĩ gĩakwa ũkeyũria atĩrĩrĩ niĩ ingĩkorwo Waruinu nĩ positionĩtwo handũ hau Waruinu positionĩtwo ingĩbirwo atĩa Waruinu akĩnuma. If can mimi but always take positive. Nditindaga atĩ ona ndikuaga ona nĩ ngoraga rĩngĩ ona mũndũ nĩ anjũĩ na nĩ comment thĩinĩ wa comment icio tondũ kĩndũ kĩa mbere despite gũkorwo ngĩthoma comment icio ndĩna Ngai thĩinĩ wakwa na ndĩ mũhonoku na nĩ njũĩ Ngai. Despite maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Ngai. So kwĩna handũ itangĩthiĩ beyond atĩ thiĩ make enemy na everyone. Hata nikipata hizo comment mimi usoma I can't siwezi enda ni reply. Ngoro ĩno ya warutire kũ tondũ warĩrĩ Waruinu niĩ nĩ ngoretwo online na nĩ ngoretwo media for quite a while mĩaka mĩingĩ na mĩaka-inĩ ĩyo mĩingĩ ndanekora handũ gĩterenge-inĩ ukaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra nĩ kũringana na comments iria iroka. We ngoro ĩno ya ũmĩrĩru tondũ ndanakorwo handũ nginya andũ marakũbuli direct na we ndũgũagũaga andũ megũkũbuli thaa ici ũkona Waruinu rĩrĩa nĩ arakara na after 30 minutes Waruinu rĩrĩa mũratheka nake ako sawa. Ngoro ĩno warutire kũ? Unajua kĩndũ kĩa mbere nĩ ngoragwo njũĩ Ngai nĩ aheire ngoro njega na ngoro ya kũũmĩrĩria maũndũ maingĩ because no ũrĩkora kwĩna andũ maroka magakwĩra we unakuanga na meheme sana but at the end of the day mũndũ ũcio anjigĩte hau ũcio ũkũhete event nĩ araiga ũguo. Kama huyo mwenye amenipa event ni organize asemi hivyo wewe ni nani? Wewe. So I have to encourage myself and
kuri aria manyendete ni ndimathikagiriria muno na makanjira nao Waruinu haha tuwika ũũ tutafanya hivyo so mimi nakuanga tu hiyo roho tu ngakorwo ni ndira understand ndina kiheo na ni ndira understand ndina Ngai thiini wakwa na lazima tondu ni njui o ngucokeria nguririkania uria ngwirire tondu ni njui mubira uria nengeretwo tuingirie goal mimi nimeseti tu goal yangu na ndi hindi ndingiria goal mwena wakwa batie kuingiria mwena uria so lazima ni make sure at the end of the day nime make huyo mwenye event amefurahia. Wow, I love that. Kuri andu matandastandaga ira thutha muthenya wa ira wa event ya Ndumberi ri ni ndironire mundu gwitwo Matha Hinga athie page ni yake na arandika atiriri ati ni akiuma event ya Ndumberi na aragi perform na perform ri Waruinu ni aramubanga bangira na akiuga ni ndiri wa kubanga bangwo ta kandi nguria atiriri we ni Matha Hinga no ndiwe Matha Hinga no ndiye ndakona kulu ngithi comment ni ndironire ndogi makiuga atiriri ama Waruinu ndo Matha Hinga koguo we ndumui we ni uramenyire Matha Hinga agi perform tondu akiuga ni ara performire ndingimenya tondu Matha Hinga ni mundu agikoretwo kuo na ndingihota kuelewa can't elewa aona tondu ona kwina tungio gwikora ndu makiuga kwani Waruinu kwa hizo comment nilikuwa naona kwani Waruinu ndio Matha Hinga but we uraiga uguo we mwitikirie kuga uria wothe ungiuga no ni wega umenya nie ndingika maundu ma muthemba ta ucio I can't do that. We ni witigirite Matha Hinga ndimwitigirite na of course ona dai korwo ndimwitigirite kuri ona maundu nguona reke tutige ku discuss Matha Hinga muno tondu tutire haha tumu discuss twi haha riri uguo ndakwira tuthie kuria tuthiaga nima ni tuguthi kuria turathi Waruinu no kiuri ni atiriri you know one thing ono ngigwa andu aria hari ni marandika andu aria moraganaga nawe nduraganaga ri ndungiko wina fia thiini waku kana ndungiko na guoya thiini waku Matha Hinga to ni arakwandikire na arauga hihi ni urakimubanga bangire ri wo ngimwira atia umwire atia ngiko ni urakimubangire no mena uko kimwira atiriri no ko ndirai kurangarangire ndukibanga banga oi ukimwira kana next time ni ukamubanga kana ndugakimubanga kana ukimwira atiri ukimwira ndisori kana umwire ona ungiko muthi no ngikubanga ni ndimwira congratulations ni tondu thimo athi na mbere na gukianika mundu kana gwiciria ni kwanika aranika mundu ri ni mundu akoragwo akiheritwa so congratulations na undu wothe ni njugaga atiriri undu wothe ni uri marihi we mwega kana we moru ni ukoragwo na marihi so o mundu position area position ri ni uri mu positionate because me I know mwenye ame ni position ni Ngai everyone hata wewe unajua mwenye ame ku position na bila yugete tiriri o mundu hari uri okoragwo mutumite gwika undu so ask yourself uri ogutumaga gwika undu fulani ni nani undu ugika ri wi mwega kana wi moru ni uri marihi wi uri atiriri at the end of the day utalipwa na nani? Wow. Kuna hapa kuna shetani na kuna Mungu na odo ugika ri umenye atiriri hiyo kitu tunafanya inafurahisha Mungu because everything that hata kama ni kana ni ku encourage mundu kana ni ona Matha Hinga ucio au arandika if at all atumitwo ni Ngai eke uguo let's continue akoro ni ngoma mutumite eke uguo let's continue at the end of the day sikuna malipo mshahara iko so igiuga atiriri mundu ni a push kiri areka hata yeye push Kenya anafanya endelee kufanya kwa sababu pia kuna malipo huyo mwingine aendelee kufanya o mundu haria position yetu hii aendelee kufanya na eke na bidii hiyo kitu unafanya hebu fanya na bidii kwa sababu at the end of the day kuna malipo kana ni undu moru kana ni undu mwega you just do it na weki okenete at the end of the day wira mushara awesome yes leo no musical ri congratulations ni wega kurekeria rwimbo rweru rwimbo ona ni munyewe personally ndabire kurwenda from the day one musically ginya performance yaku ri
nĩ ha mbũrũti ĩhingũkaga Waruinu nĩ rwĩmbo rũgũcikaga rĩrĩa watua nĩ gũ-perform nginya ũgekora andũ othe nĩ mokĩra kwĩrorera Waruinu. You see, Nĩ kĩũndũ kiumaga ngoro-inĩ yaku? you see, hii mambo hata kama watu wanasema ni kujituma, pia Mungu anakutuma unatumika. So unaenda unapush so kuina gwakwa nĩ kĩheo. Na when I do that, otoria ũraigua niĩ nginya ngĩorganize maũndũ, niĩ ndiroraga mũndũ ũrĩa wĩ hau kando. I always do my best. I always do my best. Nake Ngai akamenya ũrĩa gwĩka. Akahũra saini kana ageka ũrĩa gwĩka. Na niĩ nĩma nĩnyonaga Ngai nĩakoragwo andongoretie. Because hĩndĩ ĩyo ndĩratungata Ngai ndĩmũtungataga na ngoro yakwa yothe. So hĩndĩ ĩrĩa ndaheo handũ ni perform, I perform fully. Without kurora thutha. Without kurora thutha kana kurora kũrathiĩ. Kana kurora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. I always do my best. Koguo rĩu we nĩ Ngai wĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai aragwatha. Njĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai aranjatha na ndungatagĩra Ngai tondũ nĩ kũndũ mandũmire. Na rĩu ũngĩgĩtũmwo wĩine unajua utaenda tu minister. Kama ni kupreach niĩ nginya ona nĩhunjagia. Ndakũra nĩ nduĩkaga MC. Hiyo mambo yote na nĩ Ngai kũnjiguũrĩria iheo. I have to do it. Wĩra ũrutaga kũ? Wĩra ndutaga gwa KDM, Kenya Diaspora Media, kũu nĩkuo ndutaga wĩra. Na nĩ ndĩ mawĩra makwa personal, business, maũndũ maingĩ. So na nĩ nduĩkaga MC, maũndũ macio mothe. Nĩ ũkenagia andũ? Na ngĩkenagia andũ kũringana na ũrĩa Ngai ekũndeithia. Na kũina nĩ ũinaga? Na nĩ nyinaga. Na kiugo nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ wega biũ nĩ ũkũhunjia? Nĩ hunjagia wega biũ. Nĩ njũĩ twĩna mwĩroreri ũrĩa tũrorera harĩa wa Mũrori TV. No ũkorwo kwĩna mwĩroreri mwerũ atoĩ Waruinu na kũrĩ ũĩ Waruinu. Na kũrĩ ũrigagwo angĩkuona atĩa kana angĩkwarĩria atĩa. Ndũkĩmahe handũ ciaku na ũrĩa mangĩkũnyita tondũ he mũndũ ũngĩenda rĩrĩ. No menya kũrĩ andũ gatagatĩ ka arĩa othe makũhũta. Cũcũ witũ anjĩraga kanjĩra atĩrĩrĩ, mũtĩ wĩ matunda ndwagaga gũikĩrio mahiga. Na ũndũ ũngĩ cũcũ anjĩraga hĩndĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno, anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkanathiĩ ũpaki ngari handũ ũmĩpaki ũguo gĩcagi-inĩ rĩ, ngui ciũkaga igakoma rungu. Ngui cioka ciakoma rungu rwa ngari ĩyo nĩ kaũrugarĩ karĩa gokire na ngari ĩyo hau cienjoye kaũrugarĩ kau rĩ. Rĩrĩa ũrĩũka we woe ngari ũkũrithie rĩ, ngui icio itigagwo igĩkũga. Ikiuga we nĩ kũ watwara ũrugarĩ witũ we, ngari ndiuma yaku wathiĩ nayo atĩa? Nona ũguo nĩguo ngui irakũga ikiugaga. No we wĩ ta mwene ngari ndũrũgamaga kũmera inyuĩ ngui ici tiganai naniĩ. Inyuĩ ngui ici niĩ ndirĩ ũrugarĩ wanyu ndakua nĩ ndakua kĩrĩa ngũkĩte nakĩo. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, onawe o ũguo ũrathiĩ na mbere na maica maku rĩ, obvious ũraikĩrio mahiga tondũ andũ nĩ monete kĩndũ kĩega kĩngĩoywo harĩwe na tene gĩtironekete. Thaa ici nĩ wanjĩtie kũheo cheo ya kũbangĩra andũ magongona ngĩkũ encourage rĩ, maũndũ nĩ maingĩ megũgũkora, nĩ ũkũhũrwo haro nyingĩ. Ndwanĩkĩtwo Waruinu no ũkwanĩkangwo, no ũkũrumangwo, no we ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩtiga gũciara matunda macio nĩ ũgũikĩrio mahiga. Na ũngĩkana rũgama ũguo wĩhũgũre ta mwene ngari, ũrore ngui ici irakũga nĩ kĩruru kĩrĩa wakua. Wanjie kũmera ndũthiĩte na ngari yao wakua yaku, nĩ ũgate mbaũ, nĩ ũkaringithia ngari, ndũkanehũgũre thutha, ũtige ũkamba gũtwarithia ngari ũrore ngui. Wanyita? Niĩ ndirĩ mũndũ ndeta ngui, no gũkũ-encourage ndakwĩra atĩrĩrĩ, ciugo iria encourage nacio na cũcũ nĩ cũcũ witũ rĩ, nĩ cindeithĩtie ũmũthĩ ũyũ. Tũkũ-encourage tũkwĩre ũthiĩ na mbere o ũguo ũreka. Na wĩna rwĩmbo rũrũ ũrorete kũrekereria? Ndĩna rwĩmbo ndĩrarekereria mweri 17. Mweri 17. Ũririkanie mwĩroreri tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ manyendete. Despite hao wana comment. Na pia hao wana comment waendelee. Tondũ ndaiga oro mũndũ nĩ agĩka ũndũ nĩoĩ nĩ arĩ mũcara. Wewe iko ũguo ũreka. Kama ni matusi, we endelea tu. Nĩ kũrĩ na mũcara. No yũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndĩreka at the end of the day. Wĩna umithio. Tondũ kwĩna maũndũ mũndũ ekaga thutha-inĩ kana mĩaka 10 ĩgoka rĩ, nĩ agakira handũ akiri eciria atĩrĩrĩ, na sikuwa nafanya poa. Watoto wangu hii mwelekea wanaanza kuelekea hii mambo wanafanya. Sasa wanafanya hivi kwa nini? Nasikia tu wamenikasilisha. Nĩ tondũ woguo nĩ ũragetha kĩrĩa wahandire. Yes. Na ciana ciaku. Koguo nao kĩrĩa marahanda ũmũthĩ. Ndũkende kũhanda irumi social media. Tondũ no ũgacigetha. Niĩ nĩ numagwo ngirĩte. Ona andũ nĩ megũcomment. I silent myself. Ndingĩenda tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ndingĩenda gũcokanĩria na mũndũ
tondu ndikenda ciana ciakwa cicokanirie na mundu social media ngionaga to ni ngaigua uu ni njui kuri andu manyendete ndina igongona haria Blue Springs arena ho yes na aini aingi muno ni magoka mashabiki makwa maria manyendete no magoka aria makomentaga Facebook na kuria kungi na YouTube watakuja mweri 17 July mweri 17 July 2022 well mwaka uyu next month ona tuge ni next month so ako no kuona interview no wewe unyendete si utakuja hapo utakuwa na pastor wengi waibaji wengi kabisa na ni joyo na mururi ni ndende yaigoro ku mururi no nginya gakorwo ku KDM igakoro ku our CEO JD Jeremy Damaris takurutira ngufia Jeremy hinde ahorire thimu akijira Waruinu naona tu najua ni urona comment ya commento learn with them every comment thoma ukalan kuri ona undu ukurani na ni ndire ndaigua Jeremy ani purite down ajiraga push it you will make it yes you will make it at this time now I have already dikuga na make it but I'm still pushing no haria ndarengia ti hodi so no kugwa Jeremy nie ne ndutagira Jeremy ngufia tondu ni andeithĩtie gukura Jeremy my boss my CEO ni ngwendete muno tondu no ndutete handu yes Waruinu kwina andu aria marerorera hihi nyamu ino interview no mari mwena diaspora na ndocio no maremwo ni gukira igongona no maremwo ni guka gu support hihi ni kumahe namba yaku kana umere kuria mangi ku inbox akone Facebook kana ni kwa ikondo kwenda kumahe namba no mende gu support kuria andu makenagio niwe by the way na ona aria maguthire kuri message ya musimama wa mugatiriri koguo ni tuhitagiria muiritu uyu na ni mamenya atiriri kiria mahandaga do you know one thing technology o muthiri maisha mo muthite technology mothe mathite ta online koguo na cina ciao ri igatuika watangathi ta Waruinu igatuika o aini ta ithwe koguo ihinda ria kinya ri ona no makagetha kiria mamu wao ahandire kana baba wao ahandire andu acio ni njui hihi kuma muthi megucenjia mwerekera andu acio mangikunyita atia andu acio no manyite kuria mwena wa Facebook they handle charity Waruinu Celeb that is page wathi Facebook ni njioru tiga ku request enda kwa page ndio nyandikire message okoro ni Facebook yakwa charity Waruinu enda uandike message napata na niko Instagram niko everywhere handle zote ni charity Waruinu Celeb TikTok charity Waruinu Celeb na diko guagua yako mahe namba because ninawapenda ni mafansi akwa na ni ndimendete ona acio maranuma they con no mani holide no kora ni mahulida even wao wanaweza change mind tondu ringi no koro nduroye Waruinu wekaga atia ri now umejua Waruinu sababu yake kama event ya Kezia tulikuwa na bazu kiengei hapo na makariganirwo atiriri ni ndahetwo wira ni Kezia na thutha wake ri mbica ĩrĩa yoyagwo ri nilikuwa hapo ningefanya nini je nduru ndungĩahotire gũta hakuna kitu ningefanya tondu mundu ucio anjĩtĩte hau ndute wĩra so wakati ndahũrwo mbica na Kiengei na ndahũrwo mbica na Kezia ri na ndahũrwo mbica na Miracle shida iko wapi ningi despite gukorwo ndo cio kana no makome na difference ciao ri we na Kiengei muri o arata we na Kezia muri o arata we are friends mumanitie kuraihu yes they are your bosses yes koguo ni ngumahe namba ciakwa cia thimu namba yakwa ya thimu ni 0723 108 982 0723 108 982 na ni njui no gukimipina no nginya ndimipina mundu ungikorwo akienda kuhurira thimu mundu ungienda gukanjuria direction no okay ni Thika Road Blue Springs gutire mundu utoe Blue Springs hari mweri 17 mweri 17 17 kuja hapo wajirai muke haria tunyitirire madam uyu gwitwo Waruinu ni mwiritu ithuĩ taini tumwendete na ngoro ĩmwe ngoro theru haria Waruinu ari tutiboekaga by the way koguo iko wina tu stress twaku takuhĩrĩria haria Waruinu ari ugikorwo nĩ encouragement takuhĩrĩria haria Waruinu ari uyu ni mwiritu ũmbĩtwo na ngoro ihana ihiga na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũkũria aiko wi hau
channel yaku ya Facebook ya YouTube itagwo atia? Charity Waruinu Celeb. Charity Rwimbo Waruinu. ruru rwetagwo tũngĩkiuga atĩa rĩ. Tũngĩkiuga atĩa? Thiĩ subscribe rwimbo rũu. Hena rũngĩ rwĩtagwo Thaye Ngai. na hena rũngĩ rwĩtagwo rũgano rwake na nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Go and subscribe my YouTube channel. Thiĩ mu subscribe channel-inĩ. Rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rekei andũ twĩrute kũnyitanagĩrĩra. Ũkũnyitĩrĩra haha ngakũnyitĩrĩra handũ hangĩ rũciũ. We wĩroragĩra channel ya mũrori na ndũtĩkĩrĩte gũ-subscribe tafadhali ũmũthĩ. Reke Ngai akwarĩrie. Ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na oho twandĩkĩre hau thĩ, comment hau thĩ. Namba ya Waruinu nĩ aheana, mwandĩkĩre message mũkomentire. Ũngĩkorwo wĩ hau kĩrorero kĩenda oho gwĩka atĩ kũ-advertise na ithuĩ. Nĩ twĩkaga advertisement, tũhũrĩre thimũ kwa mũrori, ũke ũngĩenda gũ-partner na ithuĩ no ũke tũhũrĩre thimũ, namba itũ ĩ hau thĩ, partner na ithuĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere o wega na tũgerie gũkĩnyitithania maita. No njĩra cia gũcaria mũtu kana atĩa? Yes, nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũrĩa ũngĩ. Yes.